In the other Pool B clash against France. Imwana cia timu ya bururi muthako wa gonya Shujaa muthenya wa ruciu makambiriria kibarua kia mbitika cia Las Vegas Sevens uria ni muthunguko wa kana wa mbitika cia HSBC. Kenya maigitwo thiini wa Group B hamwe na bururi wa USA, Faranja orodomwe na Argentina mbitika ya kunyitwo geni magithaka na bururi wa USA mbere ya gukumuthana na bururi wa Faranja mbitika ya keri. Shujaa mekugeria kwambatira hari timu 10 njega thiini wa mbitika ici makirugamirira namba 13 riu na kuria mamathite pointi 12. Kungi makiria ma athaki 60 a muthako wa Badminton macemanitie thukuru-ini wa Safaricom Academy mwena wa Thika wetha timu ya athaki aria makarugamirira bururi thiini wa mbitika cia gitero kia Afrika kuria bururi-ini wa Nigeria. John Wanyoike ni umwe wa athaki aria nguthi thiini wa muthako uyu na kuria oritie CS mweru wa mathako Amina Mohamed guteithiriria mithako ya thiini akiuga aingi merutagira na mbeca ciao. Ino ikoragwo individual event riu maita maingi ibindagio ugacoka muhuko-ini waku uge sponsor shatu icio ukegurira ugetwara venues training yako uga facilitate. The new CS Amina Mohamed ahote gu support mithako ino ya indoor games tondu thirikari muno ni agutu sponsor na federation tiate ni uria cihotete muno na sponsors rimwe gucoci ni koragwo ithina. Kenya tutikoretwo tukinyita itemi thiini wa mbitika ici gwa kahinda ka miaka 3 mihituku athaki magitetia muthako uyu waya kuhuka waga kurorwo.